rĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya
nitwe tuhu mwiri kindu gia kubutha hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori Ngai menya ithuothe turi o tiri ririkana baba watukumbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ witũ kũhonokia na kũmenyerera. Na niĩ ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai witũ. Ngarongoria utheru no thingu wa Ngai. Uguo nĩ ndatinda wega ndĩna thayũ wa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na nĩgetha tũigue na tũmenye ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Hingo nĩ nginyu twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana nĩ tondũ na twaga kwaria nduma no ĩkũingĩra. We watinda atĩa kũrĩa watinda, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ta ũrĩa ibuku rĩa Thaburi rĩtwĩraga na ta ũrĩa twathomire tũkĩigua twĩ hamwe nawe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atwĩke maũndũ mega. Tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ twĩũrie rũtha nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio 14 tũigue maũndũ marĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega ũkũhakuhĩrĩrie na ibuku rĩaku na karamu gaku na maũndũ marĩa ndakwĩra wandĩke na wĩkĩre into bracket ũkandĩka no gekĩra into bracket. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega ũmenye nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na nĩ gũthurwo thurĩtwo kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na we wĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke hinya waku wonekane thĩinĩ witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, ndahoya ũtherie na ũthambie na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku, no ririkane ndĩrĩ o mũndũ wakũmbanĩrie na ndoro ya thĩ, no ndĩ guoko-inĩ gwaku ngĩmenya nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba igũrũ na thakame ĩgaitĩka nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Nĩ thengiũ Jesũ nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie kiugo gĩaku na ndĩkĩnenehie na ndĩgĩtũũgĩrie. Ndeithia na ũhe Roho waku mũtheru na ũhotithie kwaria mũgambo waku,
ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya Ngai kigongona kiama onao uthurite mahinda ma marigiririo umathurite tondu ni umendete Ngai kigongona kiama na ni thengio ni tondu makuria kiuria ni umacokagiria makuhoya ni umaheaga makwariria ni umathikagiriria uguo wi Ngai utwaranaga hamwe na andu ake na riu twirireirie kurutwo niwe kugerera roho-ini waku mutheru twirireirie kurutwo niwe kiugo giaku tuthomithio niwe tumenyithio niwe uria utarie na uria uhana na nigetha ritwa riaku riture ho twihariwe Ngai kigongona kia matu-ini tugikwambararia muno na tukiuga wi mutheru thiini wa ritwa ria Jesu twetigithukanitie na ngai cia mihianano Ngai wakwa mwathani wakwa tukambararia Ngai uyu uturaga muoyo na Ngai utacenjagia na utagarurukaga twetigithukanitie na guothe na araguri othe aria mathiururukaga utuku micii ya andu na aria macemaga ngiti-ini cia andu aria macemaga nyumba-ini cia andu twetigithukanitie nao ni tondu ni uri tha na ni uri hinya mucii uyu turigicĩirie na thakame theru ya gaturume twetitie araika kuikaria na kumenyerera araika me mituki na araika mari hinya aria tuthomete thiini wao ibuku-ini ria kuguririo ni wega Ngai kigongona kia matu-ini gitira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya ona uthurite mahinda ma marigiririo tukiambiririo tungata uyu twi moko-ini maku ndahoya ugi na umenyo na utauku wa kiugo giaku ndongoria riwe roho mutheru wa Ngai nigetha njarie mugambo wa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho njarie mugambo uria ukugocithia Ngai Ithe nyanangithie wira wothe wa Saitani nyambararie wira wothe wa Jesu Kristo muthamaki wa thamaki uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire twihariwe mwathani muriithi wi urithagia na ukamenyerera twihariwe Ngai tugwitaga na ugatugaira kiria twirireirie twihariwe muriithi wi urithitie ngoro citu na meciria maitu ona miri no itu ni umirithitie ni thengio Ngai matua maria tutuaga ni umoimaga thutha tutuite matua ma kwaga kuinamirira mihianano tutiri Ngai ngeni tukuhoya tutiri Ngai ingi tukwambararia tiga we wiki nowe Ngai wigiti-ini gio thingu na gio theru nowe mutheru na nowe muthingu twihariwe mwathani maundu-ini mothe tumenyete we niwe Ngai uria twitikitie twihariwe muthamaki wa thamaki tumenyete twaringaringa murango gwaku ni utuhinguragira twamathia kiugo giaku ni tukionaga ona twamatha gia kuria na gia kunyua no utuheaga wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga wi Ngai ugwika maundu manene ririkana wira wa moko maitu urathime mwathani no turihire mathire mothe maria maturigicĩirie Ngai utwarane hamwe na ithuĩ ũtũũro-inĩ witũ nigetha tũgũthathaiyagie muno na mana roho twihariwe maundu-ini mothe tukiuga ni wega no tugine waku Ngai na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Atawa manyu mutika orie Thukie ngomwira niguo Hĩndĩ igaya kagaya ruo Arĩa theru tũkĩgaya muoyo Na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie
wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kũu kwamba matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wake nĩwe twamũrĩire. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na nĩ ũkũririkania harĩa tũratigĩire ira,
na tũroiga ũmũthĩ nĩ tũgũka, na nĩ njũĩ no harĩ research ĩrĩa wĩkĩte, na no harĩ ũndũ ũrĩa ũmenyete wa itũra rĩa Babuloni, na no tũroigire twĩcirie ũhoro wa raini ya kenda, na nĩ ũhoro wa mũhianano, na ũhoro wa gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Bwana asifiwe sana. Na raini ya 10 tũrathoma na 11 na 12. No nyende ũnjĩre hihi-rĩ, nĩ ũthomire twatigana kana nĩ ũrathomire, nĩ ũragĩire na revelation ya ũndũ, nĩ ũrataũkirwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩ ũramenyire ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩroiga, na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũrenda wario ũhana na ũtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Katoroga Jimmy ndona twaingĩra youth seminar kakũrathiĩ atĩa? Nĩguo hihinyĩte kũndũ kũrĩa gũtarĩ kuo. Ngai witũ hinya mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngorirwo na ũhoro wa andũ makĩaria na magĩkĩaria ũhoro wa Babuloni, na mataũkwo nĩ ũrĩa Babuloni ĩcetete na ũrĩa Babuloni ĩbangĩte. Nĩnjĩrirwo nĩ mũndũ ũmwe youth nĩ marakua mũno mabũrũri ma nanja, ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na angĩ marakua nĩ drugs, angĩ marakua nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte, na nĩ wega kũmenya Babuloni nĩ ĩcetete nĩgetha yoe ciana cianyu, na nĩ inyuithĩtie ciana cianyu rũng'athio, nĩ inyuithĩtie ciana citũ rũng'athio, nĩ inyuithĩtie ciana citũ ũmaraya, nĩ inyuithĩtie ciana citũ ũrĩu, nĩ inyuithĩtie ciana citũ ihiko cia arũme kwa arũme, na mbeca ikahũthĩka nyingĩ mũno, na rĩu andũ marahũthĩra lugha ya kaba tũmaica tũnini twega, kaba tũmaica tũnini twega. Bwana asifiwe sana. Ũngĩingĩra bagi-inĩ ya mũirĩtu waku nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩingĩra bagi-inĩ ya your son nĩ kũmaka ũngĩmaka, na nĩ akuaga Bible agĩthiĩ kanitha. Ona ũngĩingĩra rumu ciao nĩ kũmaka ũngĩmaka. Harĩ ũguo rungu rwa gĩtanda ũthiĩ ũrore na tũpiro ũrutanie tuothe, nĩ ũkũmenya Babuloni nĩ ĩhĩtĩte. Ndawa ingĩ iranyuo ona itirĩ na marĩtwa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta wĩrutanĩrie mũthenya ũmwe ũingĩre, ũgũkora nginya gacohi nĩoĩ karĩa ka goro mũno, ũgũkora nginya mĩthogoto ya bangi, ũgũkora nginya ndawa cia kũrebia, na ũkĩmenyere ndũkae gũthitangwo gwa children's right, tondũ mabũrũri maya namo matuonetie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ta ingĩra thĩinĩ wa rumu ya mwanake waku, waga kĩndũ wĩre Ngai nĩ wega, tondũ Babuloni nĩ ĩteng'eranĩtie na rũciaro rwitũ. Babuloni nĩ ĩteng'eranĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ, ciana citũ cia anake, ciana citũ cia airĩtu. Nĩ ĩhĩtĩte na ĩkoiga nĩ ĩkũnyuithia rũciaro rũrũ marakara ma Ngai, na nĩ mekũnyuithio ndibei ĩno ya marakara, na nĩkĩo ũrona marakara nĩ maingĩ ũguo kũrĩ ciana, ona moragĩria kũrorete ũguo.
Bwana asifiwe sana. Hari mũirĩtu ũmwe ndarĩirie atũmĩtwo nĩ mamu wao. Mamu wao akoragwo Britain. Akĩmũtũma kanitha-inĩ Mandela Prayers. Agĩũka akĩnyona. Akijira nimekaa hapa nje, ngimwira pole sana. Ni vile ulikuja nyuma ya watu. Kwani kuna nini? Si ningekuja tu nipite nikuone, si ni kitu kidogo. Si unajua madhangu yanakuanga huko diaspora. Sasa unaniweka. Ngimwira tiga kũmaka. Pole sana. Hĩndĩ ĩngĩwoka ugoka ũingĩrĩte. Unajua sasa kuna mahali nilikuwa naenda na nilikuwa nimetumwa nikupatie hii barua sijui nini. Ngimwira nĩ thengio. Marũa to nĩ magĩkinya. Mwathani arogocwo. Tondũ ena marakara mũndũ ũrĩa bangĩte gwĩka. Na nĩ hakinyaga handũ ona we mũciari ũkanyiha. Tondũ marakara manyuithĩtio ciana ndikio urona mena rũng'athi ũguo. Ndikio urona maraikara tandũ mena ruo na tandũ mateng'eretio. Ona ndiatirire ngĩra aciari tondũ igire ona mwana ta ũrĩa wakwa. Mwathani arogocwo. Na kaũndũ kangĩ hau ũguo njĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ukamenya ũyũ nĩ mũtorie. Ena ruo rũtaramenyeka nĩ rwa mũthemba ũrĩkũ. Ena marakara mataramenyeka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Noguo nĩguo kũrĩ. Ugakoraga mwana marakara matarĩ na gĩthimi. Mwana ruo rutarĩ na gĩthimi. Hari ũngĩmokĩra na mama wake akĩmwĩra na uharakishe wewe usiende kukalisha hiyo mwili yako huko kwa bishop, unajifanyanga. Basi iria kijira nĩ waigua. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũragerera thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwega. Thĩ yothe ĩiyũrĩte marakara. Tondũ ũngĩũka bũrũri wa Kenya andũ nĩ arakaru nĩ magoti. Andũ nĩ arakaru nĩ ithogoro. Andũ nĩ arakaru nĩ kwĩrwo marĩhe luggage kũrĩa airport. Andũ othe nĩ atũkũyanu. Nĩ kũmenyera nĩ kwĩrwo maũndũ mũtaramenyerete. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mũrakarĩra haraihu andũ a Ngai. Nĩ mũrakarĩra haraihu. Marakara meho gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka. Marakara meho gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo atangĩgera. No rekei tũthaithe Ngai na tũgoce Ngai tũmwĩre aringwo nĩ tha nĩ tondũ wa mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Bwana asifiwe sana. Milikariki roiga wangu hata haongei na mimi, alienda ng'ambo na sijui anaishi wapi. Na rũgano rũrũ ndĩna ruo rwa andũ aingĩ mũno ndiagĩte andũ 50 na matararirio nĩ ciana ciao ithiĩte Amerika, ona ndamaheire kabuku kao mwanya. Na nĩndĩrahoera ũndũ ũcio na nĩmekwambĩrĩria kũmũcaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũngĩtuĩka wĩ mwana nĩ gũthaithwo nĩ mũciari. Ti nĩgetha ũmwarĩrie. We tiwe wĩna kĩrathimo kĩa mũciari, nĩ mũciari wĩna kĩrathimo gĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩ nake
arathire kwĩrĩhĩria kũrĩ tatawe. Tatawe ũrĩa mũrorete rĩ, akĩgimara rĩu nĩarekire form 4, nyina aroka na arakorwo nĩahota kũmakĩra. Arakorire tatawe ũtukũ na nĩaramũtemire, ti ũhoro wa itherũ. Amwe watũra ũngiaga, watũra ũthumbũraga, rĩu ndĩ gwitũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Marakara maya nĩ maingĩ ariũ na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, thĩ yothe nĩnyuithĩtio marakara. Andũ ona nĩmanogete nĩ kũrakara. Ũguo Ngai nĩatũteithie na Ngai nĩatũhotanĩre nĩgetha tũtigithũkanie na marakara maya ma Babuloni. Haya, maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9 kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ga 9, ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko, we nake rĩ nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene, ĩtarĩ ndukanie na maĩ na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti, harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũrĩa ũkũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo, tarĩu ũthiaga ũgakora nĩ kũrĩ makanitha matũgagĩria kona ĩmwe makoigĩrwo nĩ ya mahoya na nĩ ya tũgĩrio, ĩyo ĩngĩ gatũgĩria gatagatĩ, kũrĩa angĩ matũgagĩria gatagatĩ, kũrĩa angĩ matũgagĩria nyũmba riko kitchen, na hagatuĩka nĩho haigwo kĩgongona. Menya Ngai ũrĩa ũrahoya nĩ ũrĩkũ, tondũ andũ aingĩ marahoya Ngai ya ndini na andũ aingĩ mareka ũrĩa ndini ireka, no ti ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai areka na ti ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Andũ nĩ aingĩ mũno mekũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo, na nĩ andũ aingĩ mũno megwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Na ũrĩa gwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko, ũmenye ndekinyĩrĩka hĩndĩ ĩngĩ, ũhoro wake nĩ wathira. Na ndakwĩrire tũtige kwenda mbeca mũno na tũtige gwĩtĩa nĩ tondũ wa ũtonga witũ, tondũ nĩ ũkũgiria tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũteithie ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno nĩgetha ndũkae kũnyua marakara ma Ngai. Gĩkombe kĩa marakara ma Ngai, gĩkombe kĩa marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya, gĩkombe kĩa marakara kĩa mũthamaki wa thamaki nĩ kĩiyũrĩrĩru. Maandĩko maroiga we nake rĩ nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene, ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ũguo nĩ ndibei ndũrũ. Na haha ũhoro wa ndibei ĩtarĩ ndukanie na maĩ, ariũ na ithe witũ, nĩ ũkwenda wĩcirie ũhoro wa ndibei ĩno nĩ ĩrĩkũ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia
na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Marakara ma Ngai nĩ megũtũkinyĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ ihinda rĩa tume twĩthare. Nĩ ihinda rĩa tũtigane na mehia na mawaganu marĩa mũtendaga kũigua makĩhutio. Mugaga mũ ihinda-inĩ rĩa grace. Ũguo na waganu ũrĩ ihinda-inĩ rĩa grace. Ona weyendia kĩmwĩrĩ ũrĩ ihinda-inĩ rĩa grace. Ũguo nĩ gũcoka wĩiguĩrĩrwo tha. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtĩkĩra kũnyarirwo na mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa gwĩkĩrwo ruo rwa guoko kana thithi-inĩ waku kana nĩ ũndũ wa kũnyuithio marakara ma ũrĩa ũrĩ ũhoti ũgeka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Thĩno nĩ nyuithĩtio marakara ma Babuloni na thĩno ĩ hari mahututi. Thĩno ĩ ICU ũigue no nyite. Tareke ngũthomere laini ya 11 inyitithanie na 12. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩayo nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ. Acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruo rũu rwa rĩtwa rĩayo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tareke ngwĩre andũ othe me mĩhang'o-inĩ na tũmenyerere tũtigakorwo tũrahang'ĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Andũ nĩ maraita thigino yao mũthenya na ũtukũ, no magakorwo kũrĩa maratwara indo ciao irĩ icunjĩ cia 10 irĩ sadaka nĩ kũrĩa mũhianano na nyamũ ĩno na mũhianano wayo ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũrathiĩ kũhothera tondũ ndũrĩ wataũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa ũtungataga, oĩ nĩ Ngai mũtungataga kuo. Ũguo ũrahang'a ũtukũ na mũthenya, ũkarara ũrũgamĩte, ũkarara ũkĩhe andũ ndawa, ũkarara ũgĩtheca andũ cindano, ũgakorwo wĩ watchman wĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ ũgĩthambia ngari, no ũrahang'ĩra mũhianano. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgakorwo harĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, Ngai ndoĩ kĩgongona kĩu na ndũhutĩkaga, ndwarĩrĩkaga, ona ndũngĩtarĩka. Ta ũrĩa tũthomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twaigua Efiraimu nĩ atarĩkaga, na igua nĩ atarĩka akegũtha kĩero akamaka mũno. Bwana asifiwe sana. Aigua maũndũ marĩrwo. Andũ aingĩ nĩo makagĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo makanitha, makiuga nĩ makanitha ma Ngai wa Isiraeli, no nĩ kwĩhitha mehithĩte thĩinĩ wamo. Ũgakoragwo thigino yaku yothe ũramĩitĩrĩra mbeca-inĩ cia kũgũra mahiga na mĩthanga, no kĩgongona kĩrĩa ũraka nĩ kĩa nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, no ndũĩ. No ũngĩũka kwĩra mũndũ tiga kũhotha haha, ũngĩũka kwĩra mũndũ tiga gũteithĩrĩria haha, egũkwĩra nĩ ndũkũngiria ndute wĩra wa Ngai. Nĩkĩo maandĩko maroiga mahang'aga ũtukũ na mũthenya nĩgetha mainamĩre nyamũ ĩno na mamĩhoe, na matiũĩ. Na andũ othe harĩa mũndũ arĩ oĩ nĩho kanitha. Na nĩho ndĩrakũrire Paũlũ arũgamire ta Paũlũ athiĩ itũũra rĩa Athene, akĩmera mũtũrĩte mũkĩhoya ngai cia mĩhianano, ngai ta ũyũ, ngai cia mĩhianano.
no andũ makĩmwĩra ũhoro wa ngai cia mũkano. Kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ariũ na arĩ ithe witũ, gĩkenagia andũ a Ngai, gĩtikenagia andũ othe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre. Ta wĩcirie ũkĩaga kũhurũka ũtukũ na mũthenya na wĩinamagĩrĩra nyamũ ĩyo na nginya mbeca ciaku na ndũĩ. Tondũ arĩithi nao nĩ metukanirie mũno, igongona nĩ cietũkanirie mũno. No we ndũrakoma na waga kũruta ũkandĩkwo thirĩ. Nĩ kũrĩ igongona ciĩkaga ũguo, waga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkahũragĩrwo thimũ nĩ mũhunjia ũkorio harĩ atĩa. Nĩ ta thirĩ wa rũracio. Kũrĩ andũ arĩa marandũraga rũracio, no Gĩkũyũ gitũ gĩtirandũraga rũracio, no mũndũ nĩ aririkanagio. Akĩona thiwire ng'ania ndehere kamũrengeti. Nĩ kũrĩ aciari manakorwo manakua magĩtagio kamũrengeti. Ndũthiĩ mwĩre tuoke andehere kamũrengeti ndĩmũrathimĩre mũciĩ, ndĩmũrathimĩre twana. Nĩ kũrĩ athuri ngati maregaga kũgũra atumia ao, na mũtumia wa Mũgĩkũyũ ndarĩ goro, no mwatĩ na harika na tũmaũndũ tũu tũngĩ tũgũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. Twaya gũkorwo mĩhang'o ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ mĩhang'o ya tũhũ, tondũ nĩ tũnyuithĩtio marakara ma Ngai, nĩ tũnyuĩte marakara ma Babuloni. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩire, marakara ma Ngai nĩ makinyĩire thĩ ĩno. Waganu wa Babuloni nĩ ũkinyĩire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Waya gũkorwo ndũhurũkaga mũthenya na ũtukũ, no icunjĩ ciaku cia 10, mĩhothi yaku, magongona maku ũrutaga kĩgongona-inĩ kĩinamagĩrĩra nyamũ na mũhianano wayo. Ũguo tungatagĩra nyamũ ĩyo. Hinya waku wothe ũthiginaga, ũrutaga wĩra na moko maku ũtukũ na mũthenya, no ũgakorwo nĩ nyamũ ĩyo na mũhianano wayo ũinamagĩrĩra na nĩyo wĩkĩrĩire. Nĩyo wĩkĩrĩire na nĩyo wambararagia. Ngai arotũteithia. Ũhoro ũyũ ti andũ aingĩ mangĩenda kũigua kĩario, tondũ nĩ kũrĩ makoragwo moĩ na kĩgongona gitũ ti kĩa Ngai wa Isiraeli, na nĩ kũrĩ andũ matetagĩra kĩgongona kĩo makoiga gũkũ nĩ Ngai ũhunjagio kuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, menyerera mũno thigino yaku, ndũkae kũmĩtwara harĩ nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Tondũ andũ aingĩ me hatĩka-inĩ ĩno, na hatĩka ĩno nĩ njũru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ, acio mainamagĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya, ũrutaga wĩra mathaa mothe, no harĩa ũthiaga kũrutĩra magongona maku nĩ nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ũgakorwo nĩyo ũrainamĩrĩra ũtekũmenya. We ugaga ũtungataga Ngai wa igũrũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ egũtũma ũigue na ũnyite na ũtaũkwo. Kũrĩ na mĩĩtano mĩingĩ ya andũ na ya ndaimono, no Ngai nĩ ekũreka ũtaũkwo nĩ mũgambo wake. Ngai nĩ ekũmenya
nĩ ekũreka ũtaũkwo nĩ thauti yake. Ng'ondu nĩcio mũgambo wa mũrĩithi. Ona mũrĩithi no menyaga ng'ondu rĩrĩa irĩ hatĩka-inĩ. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie na nyambĩrĩre. Andũ aingĩ nĩ makoretwo marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano matekũmenya, tondũ wa harĩa ũrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ũgacoka ndaimono itingĩreka ũhingũke maitho ũthiĩ ũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩmwe nĩ hagĩire na thĩna gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Mũthuri ũkĩte kuma Mombasa na akaria na pastor ũmwe wa mũtumia, akoiga heo ciana igĩrĩ cia tũirĩtu na ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ mathomithio. Ndiarĩ kuo. Magĩciria megwĩka ũndũ ũcio kĩngungo, na nĩ mũndũ wĩhokeire kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ ndirikanaga ndamũroreire TV-inĩ ngiuga ũyũ nĩ acenjia, no ũyũ nĩ agarũrũka. Ndĩ mũciĩ ũguo ngĩrorera, ndĩ harĩa ndarĩ ũguo ngĩrorera TV gũkĩhunjio rũcinĩ, na ngira nginya Reverend ũyũ nĩ acenjia, no ũyũ nĩ agarũrũka, na hena ũndũ eka, hena ũndũ eka ũtaragocithia Ngai, na Ngai ngĩũrĩria ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri na agĩgĩcoka Mombasa, agĩkĩheana namba cia thimũ, gĩkĩ maũndũ mothe, arenda atware twana twake kana twa mwarĩ, ndarenda mũndũ ũngĩ ateithĩke. Na ona ciana igĩteithagio, ona ciana igĩthomithagio, ariũ na arĩ ithe witũ, menyererai, menyererai, tondũ kwenda kũheo nĩ gũtũmĩte tũinamĩrĩre nyamũ ĩno. Kwenda kũnyitĩrĩrwo nĩ gũtũmĩte tũinamĩrĩre nyamũ ĩno. Kwenda kwendwo nĩ gũtũmĩte tũinamĩrĩre nyamũ ĩno. Nĩ mũrandĩka maũndũ macio? Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o kũu, mũthuri ũcio agĩtũma ndereba wake oke agĩre anake acio na airĩtu acio. Gwa kĩrathimo kĩa Ngai ngĩkorwo ndĩ kuo, nĩ niĩ ndahingũrire ngĩti. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na andũ aingĩ magĩkoragwo kuo mũno. Mwathani arogocwo. Akĩhe rũgano, mahĩtanirie na ithaa rĩmwe na nuthu. Ngai akĩnjarĩria njũkĩre tene nginya kanitha-inĩ tene, atĩ ndĩkorwo ndĩ kũu thinacara na ndigacererwo. Ndigagwo atĩrĩrĩ, ndĩraigua itekwenda gũcererwo nĩkĩ? Reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai. Gũkĩra ngĩharĩria ihenya ta ndĩna mũndũ ndĩna appointment nake, ngĩkinya kĩgongona-inĩ tene na ngĩhingũrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ tene tũtiakĩte kĩrĩma, nĩ thimũ ndahũrire na gũtiararaga andũ. Ngĩingĩra, nake ũyũ agĩkinya kuma Mombasa araire agĩũka, nake ũrĩa Ngai akĩmũhe toro, agĩkoma biũ, na niĩ Ngai akĩnjerahũra
ngari ĩgĩũka ĩkĩoywo nĩ mechanic ĩthiĩ gĩkwo service, ndamwĩrĩte kinya tene ũkinye 1:30 ũke woe ngari ĩno, gĩkinya 3:00 ũkorwo ũcoketie ndĩ handũ ndĩrathiĩ. Ũguo gũtiarĩ ngari na gũtiamenyekaga ndĩkuo ndĩ wabici. Mũthuri agĩũka agĩkĩnjĩra ũhoro waku, pastor wa gũkũ mwene kanitha nĩatũhete ciana 2 nĩcio ngũtũmĩtwo nĩ gĩtonga ngĩre, gĩtonga kĩu gĩtagwo atĩa? Akĩnjũria rĩu we we ũkoragwo wĩ gũkũ? Ngĩmwĩra niĩ tiga kũmaka nĩngũgũteithia maũndũ mothe. We wĩtagwo? Agĩkĩhe rĩtwa. Nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno, ariũ na ithe witũ. Akĩnjĩra wĩ kamwana na kairĩtu, tũmwana twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ nĩtuo ngũtũmĩtwo ngĩre nĩ gĩtonga, na ithuĩ tũkoragwo Mombasa, tũkoragwo tũrĩ ang'ania. Ngĩmwĩra rĩu ũkwĩrĩtwo ũrie ũ? Ngwĩrĩtwo njũrie pastor fulani na nĩmarakĩarĩtie na mũnene na magakĩrĩkanĩra, ona he kabahaca ngũnengeretwo ndĩmũtigĩre. Ngĩmwĩra naniĩ nĩ niĩ ndĩ wĩra, ũguo ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩroya tũbahaca tuothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio watũmire nginya mũtũmani wa ciana oe ndege oke kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndikwendia ciana mũthenya barigici. No ũrĩa ũrendia ciana mũnengere arĩ we, thiĩi nake mũkendanĩrie ciana na kũu. No niĩ ndirĩ na ciana ciĩna thĩna, ndirĩ na ciana irabatara gũteithio, ndirĩ na ciana ndĩrabatara ũteithio. Mũciari ũmwe akĩrakara mũno, akiuga nĩ weka ũru mũno. Atumia arĩa metuaga ngatha nĩ weka ũru mũno mũno, kũgiria ciana ici ithomithio. Ũcio nĩ roho wa ũiru. Ngĩmera ndegũthomithio, nĩmegũthomithio no ti ũyũ, no ti ũyũ. Na tondũ mokire na ndereba ũcio magĩũka rita rĩa kerĩ, ndereba ũcio anjũririe atĩrĩrĩ, kwani ulijua venye mdosi yuko? Ai, wewe ulimuelewa wewe, hawa wangetoboa huko. Gai huyu ni akira ajano anawatumania hata kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Anatumana hata kwa kanisa. Kijira kupe hata wakati nilikupata pale wewe ndiye pastor wa hii kanisa, senior pastor. Kimwira mimi hata sio senior. Kuna mwingine mkubwa, wacha nikuambie. Na huyo onaga maundu ekoraihu. Na reke kwire nitwagereire gathina-ini kanene na mutumia wakwa. Kairitu koimaga kamuru ugoke gateithio stage ya 26. Mutumia ucio kinya akiura kanitha. No muthi uyu oigaga Theophilus kwĩ Ngai na kari kamũjaruo, ni half caste ya mũjaruo na mũgĩkũyũ. Oigaga gũkũ kwĩ Ngai tondu wothe Ngai nĩ arekire mamenye kũrĩa ciana ciao igũtwaragwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ona kwenda kuheo no wikore ukiinamirira nyamu ino. No wikore ukiinamirira nyamu ino na muhianano wayo. Ari na rithe witu. Kwenda kuheo na kwenda guteithio. No wikore ukiinamirira nyamu ino. Ngai nĩ atuiguĩrĩre tha.
Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai nĩ akoragwo athagatagĩte andũ ake. Ũguo kwenda kũheo na kwenda gũteithio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ũririkane pastor arĩ o mũhonoku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhokera mwana waku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhokera mũirĩtu waku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhokera mwanake ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta rĩu ũcio mĩnoga ĩrĩa anogete no ya tũhũ. Gũtũmana, gwĩkĩra ngari maguta. Atĩ nĩ aheanaga donation. Hallelujah. Nĩ kũrĩ mũndũ ũbangĩte mbeca cia kairĩtu kau gaku ũrĩa gegũthoma no gakarigĩrĩria moko-inĩ make. Nĩ kũrĩ mũndũ ũbangĩte mbeca cia mwanake ũcio waku no akarigĩrĩria moko-inĩ ma mũndũ ũcio wamũthomithia. Menyererai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Menyererai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ andũ aya matirahurũka. Andũ a mũhianano matirahurũka. Na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ ndatũhithaga ndundu. Ngai witũ ndatũhithaga ndundu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai ndatũhithaga ndundu. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana icio ingĩ athire icoke ciethwo ciage-rĩ, atĩ nĩ gũteithio igateithio nĩ mũthuri, na mũthuri tũĩkaine-rĩ wega, no gũcera acerete-rĩ, na nyonaga ta okĩte o biacara ciake-rĩ. Ũreciria tũngĩkora gũkũ? Ciana cianyu itikorĩra moko-inĩ maitũ, ona me mĩtaro-inĩ makomete kuo nĩ ũrĩu, nĩ aitũ, nĩ a hema-inĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ mũĩ na ndũkae kũngua ũru. Nũ wakomire na airĩtu ake? Etagwo atĩa mũthuri ũcio thĩinĩ wa Biblia? Etagwo atĩa? Ta ndirikaniai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya rĩu nĩ hĩndĩ marabanga wĩra wao tondũ nĩ ũtukũ. Nĩ hĩndĩ marabanga wĩra wao tondũ nĩ ũtukũ. Na matingĩkoma. Nĩkĩo ũraigua matihurũkaga. Tondũ mabanga ũrĩa mabanga ũtukũ mũthenya ningĩ makoimagara. Magauka kũhingia ũrĩa maraire makĩbanga ũtukũ. Ngai arotũthara. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ũroiga Nuhu, kũrĩ ũroiga Loti. Nũ wathondekire njohi ya mĩthabibũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Anyua rĩwa kĩheo nĩ airĩtu ake. Hallelujah. Arĩa mekuga nĩ Loti guoko igũrũ, arĩa mekuga nĩ Nuhu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa wagani ũcio Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ
na ihinda rĩa rũrĩrĩ rũu kũhonokio Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, na nĩ mahonokirio arĩa meririre. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrenda kuuga na mũirĩtu ũcio waku ũkomete hau mũrĩu nĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũthome maandĩko wega. Maheire ithe ndibei, kinyua kĩrĩo. Mwathani arogocwo. Loti, Nuhu, Nuhu, Loti. Bwana asifiwe sana. Mũtigakĩrũe. Ithuothe tũrĩ ciana cia mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ya ũhonokanio wa kinya, gũtirĩ mwana wa mũthirimo wa mũndũ ũcio worire. Onawe gũtirĩ mwana waku ũkora, na ndiĩtĩkĩtie mwana ũkũra. Mwathani arogocwo. Mũthome kĩrĩkanĩro wega. Nĩngenaga rĩrĩa tũrĩkaga atĩ, ndiũĩ tũgwĩka atĩa, no nĩ tũrĩgayanagia. Andũ a Loti makaherwo maksi ciao, andũ a Nuhu makaherwo maksi ciao, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo kũmenyekaga andũ nĩ marokĩra. Hallelujah. Tondũ nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na arĩa maramĩinamĩrĩra nĩ thĩ yothe. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei twĩtĩkie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩtigithũkanie na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Kei twehere hau. Nĩ ngwenda gũkũhe example. Ĩtagwo James Abongo. Hallelujah. No twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Akorwo Ngai nĩ egũkũhonokeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩ mũciari, ona rũciaro rwaku nĩ rũkũhonokio. Loti erwo oime metharĩ, oimire na andũ aigana. Nuhu maingĩra thabina maingĩrire marĩ andũ aigana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No menye nĩ harĩ mũtumia wa mũndũ ũtakinyire. Hallelujah. Tondũ wa kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ ũkũnjĩra nĩ mũtumia wao ndakinyire. Atuĩkire gĩkensot kĩrĩa kĩnene kana kĩgata. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩtwa rĩayo. Andũ aingĩ mahenanagia atĩrĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ Ngai witũ nĩ oigĩte tũtikorwo mĩoria thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ, tũtigacorwo na tũtigacorwo tatu. Andũ aingĩ moiga no, for me, nyandĩkĩte maandĩko ma Ngai, matiandĩkagwo guoko-inĩ gwaku. For me, nyandĩkĩte rĩtwa Jesus. Ona kũrĩ wanjĩrire andĩkĩte Paul na Sila. Akandĩka Paul guoko kwa ũrĩo, Sila akamwandĩka guoko kwa ũmotho. Ngai amũrathime mũno. Andũ a Ngai mũtireke nyambe ngunde tũmaĩ hani, twambe tũheo rwĩmbo. Jehova aiyũririe ngoro ya Nuhu. Jehova aiyũririe ngoro ya ene rũinĩte rũu Jimmy rwĩ kuo.
ndiramenya we nĩ tũkũrũmenya twambe nyambe ngunde tũmaĩ hanini tondũ nĩ tũgũthomanga haha tũheo rwĩmbo Bathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte
Tugereirwo nĩ warama gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.
Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na tha cia Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Tũrĩ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 14 na kũguũrĩrio 14 twĩ haha kwambĩrĩria 8, 9, 10, 11, 12 na nĩtũrarega kũinamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Kuna maathani ma Ngai 10 nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo, tondũ nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩinamĩrĩra? Kwaga gũtĩĩa thabatũ cia Ngai nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Kwaga gũtĩĩa ciathĩ cia Mwathani nĩ gũtĩĩa nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Kwaga kũhingia uge wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Nĩ ndakwĩrire mũthenya ũngĩ kũrĩa Gĩthũrai 44 ngĩkwĩra nĩ ndĩciragia ũhoro wa irio mũno. Irio na irio, kũgerera irio-inĩ andũ aingĩ nĩ mainamĩrĩire nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Irio ta rĩu kwĩna cia GMO, icio ti cia Ngai, no kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Nĩ kũrĩ ngũkũ ikũragio na ndawa, no kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Tondũ indo icio ithũkagia hekarũ ya Ngai. Mĩrĩre ĩtaragocithia Ngai nĩ kũinamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ njaririe na mũtumia ũrumĩte ciana ciake. Mũtumia mũkũrũ. Na ciana ciake nĩ icokanĩrĩire na magathiĩ gũthaitha mamu wao mũno arie kĩrathimo tondũ e muoyo. Na nĩma ena mĩaka 78. Ũguo na nĩ ahetwo mbasi ici, to kuona arongagĩrĩrwo mĩaka atige arathima ciana. Anjũririe atĩrĩ, ndamarathima-rĩ nĩ mekũrathimĩka? Tondũ nĩ amarumĩte irumi njũru, anake erĩ na airĩtu erĩ. No anjĩra nĩ ũrĩa ciana ici ciang'ũrĩkĩtie, na kĩrumi kĩu gĩthiĩte, ciana iria iramwĩta cũcũ iragerera kũrĩa o maithe maragerera. Ndamwĩra maitũ ndũkona Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ kũrathimana arathimanaga. Anjĩra na tondũ ningĩ ninĩte matukũ-rĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha ciana ciakwa irathimĩke? Ũmwe nĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe, no na ngũkũ ndangĩtheca cindano, nĩ njohi. Ũcio ũngĩ nĩ injinia, na ndũngĩmũhe nginya wĩra wa mũndũ wa moko. Civil engineer, ndoiga ũguo nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga, ndũngĩmũhe wĩra nginya ona wa mũndũ wa moko. Mũirĩtu nake ekĩte pharmacy, nĩ pharmacist, na hĩtũkĩte wega mũno, no ndoyo na Panadol ĩroragwo na mbere kana na thutha. Ũguo mũtumia nĩ arutĩte wĩra wake, no ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga aciari mecirie kũruma ciana handũ ha kũrathima.
nĩtũgĩikarĩte thĩ nao na tũgakĩaria maũndũ merĩ matatũ. Bwana asifiwe sana. Na ndiendaga gũteng'erio, nĩndĩmeraga mũtikandengerie, mũreke tũthiĩ kahora na mũreke tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga, tondũ mũndũ wa gũkahũra ithe kana nyina maandĩko moigaga arokua. Ĩni Bwana asifiwe sana. Mwanake ũyũ ndagĩtarĩ wa ng'ombe nĩaitĩrĩirie nyina maĩ ma karai, kimwĩra njehereria, ciugo iria hũthĩrire, njehereria ũmaraya waku, na nĩ nyina arera. Ũguo anjĩrire nĩ ruo ndaiguire. Aya no matiarĩ manyitwo nĩ kĩrumi, manyitirwo nĩ kĩrumi nĩ gũsupport mũrũ wa nyina. Nĩ rũgano rũraihu, ndamera nĩ ngũmũhe time mwambe mwĩcokanĩrĩrie mũke session 2 cia gũthoma kana 3. Ũguo rĩ, ona mwana ũyũ akĩoya maya aitĩrĩrie nyina mathabuni rĩ, githĩ ti gũkĩrũmĩrĩra, ti marakara maya magatũma ainamĩrĩre mũhianano. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ harĩ ũndũ ũkoragwo umĩte handũ, nĩ harĩ rũgano rũkoragwo rwĩho. Na nĩ njũĩ makĩrĩkia hihi mweri ũyũ ũtanathira kũrĩ ũrĩa Ngai egũkorwo andeithĩtie, tondũ othe me muoyo hatirĩ ũkuĩte, no ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ta mũirĩtu mekũnyonagia certificate ciake akarĩra. Taine ndoiga na rĩkorwo certificate ici mũranyonia nĩ ũndũ wa wega ũrĩa mwĩkĩte mamu wanyu na mũtirarathimwo. Mekuga rĩu na no marenda kũblame nyina nĩ kũruma. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo na tũhe ũtaũku. Tarĩu ira ndĩrarĩ na kesi ĩyo ĩngĩ ya mũtumia ũrasupport mwanake wake ate mwana wa class 8 form 1 na form 3. Okay, rĩu naruo nĩ rũgano rũngĩ, no rĩu rũkĩrĩ wabici-inĩ yakwa. Ũguo nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ. Acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wetĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩtwa rĩayo. Andũ matihurũkaga mũthenya na ũtukũ. Na rekei ndĩmwĩre, ongorwo kũrĩ andũ mahĩtithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ makanitha. Doctrines cia makanitha nĩ cia kũinamĩrĩra nyamũ ĩno na mũhianano wayo. Tondũ tutiugaga kanitha wa Jesu Kristo wĩrĩtwo ndũkanatharanie, ndũkanaiye na mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Kanitha dini citũ, wacererwo faini, waga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkagĩrwo gwaku. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩthondekeire maitũ. Waga kũruta mbeca cia mwako, wakua ndũngĩthikwo ũtarĩhĩte thirĩ.
ona wakorwo ni uguthikwo ciana ciaku ciike harambe warikia guthikwo irihe thiri ucio. Macio nimo maundu mari andu methondekeire. Ona ya mwanyu managa guthikirwo aciari ao tondu mena mathiri ma kanitha. No Ngai ni atuteithie ariu na ithe witu. Ngai ni atuteithie. Ngai witu ni atuteithie na aturirikane muno. Tukorwo tutikuinamirira nyamu ino na muhianano wayo. Ngai ni atuthare tondu kirindi kiingi na kirindi kinene ni kiinamirire nyamu iyo na muhianano wayo. Na ndakuhutiria area very sensitive irio-ini mawira-ini. Ngai witu ni egutuhe ugi na umenyo na ni egutuhe hau utauku. Maandiko maroiga atiri thiini wa raini ya 12 thiini wa Kuguri 14:12 hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure nio aria mamenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Kwaga kuinamirira nyamu ino menya gutiri kwendia kana kugura, gutiri kuria kana kunyua. Na niho hekuoneka ukiririria wa andu aria honoku, ukiririria wa andu aria moimburaga na manaroho ati Jesu ni mwathani, ukiririria wa andu aria amure aria mamenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Iwe ugikio kigeranio-ini ri no uhituke, no uhote kumenyera maathani ma Ngai na kwaga kurakara, no uhote kumenyerera maathani ma Ngai. Mutumia uyu we muiritu uyu no uhote kumenyera maathani maya ma Ngai. Ni ndi muthuri no uhote kumenyera maathani maya ma Ngai. No njage kwiririria migunda yene, no njage kwiririria tumia yene, no njage kwiririria mbeca ciene, no njage kwiririria tonga wene. Menyerere maathani ma Ngai uria manganitie njikareguo. We no uhote kumenyerera maathani ma Ngai, no uhote kumenyerera witikio wa Jesu. Noi Jesu ari na witikio munene, no aciaritwo ta mundu no ari Ngai. Akinya kuri andu ni mahigukaga maitho makona biu uyu ni mundu, na nikio makararagia akiuga we ni muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ugurio murito muno wihithite hau hari witikio wa Jesu. Inu andu aingi moigana kanua ni metikitie Jesu Kristo. Andu aingi moigana kanua ni metikitie Jesu Kristo. We ni witikitie Jesu Kristo. Na uici ucio winaguo ri, angikorwo ni witikitie witikio wake ri, uici ucio winaguo ni wake. Marakara macio winamo ni make angikorwo ni witikitie Jesu Kristo. Ruo ru wina ruo ni rwake mundu na mwana wa ithe witu. Angikorwo ni witikitie muthamaki wa thamaki. Angikorwo ni witikitie witikio wa Jesu ri. Bwana asifiwe sana. Waganu uyu ni wake. Angikorwo ni witikitie witikio wa Jesu Kristo ri, gucumikira guku ni gwake. Niki giki uracumikira, niki giki urona ugacumikira. Na ni wiritwo ndukanacumikire nyumba yene, ndukanacumikire muka wene, ona kana kindu o giothe ndukanacumikire.
no gũcumĩkĩra kuo mothe kwahanire tarĩ fashion. Kũiya kuo mothe gwĩtagwo gũcora. No nginya ũcore. Artist makona thĩna nĩ maigĩrĩirwo ũhoro wa ũici. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ? Kana wĩ wĩtĩkio-inĩ wa ciugo cia thĩ? Haha mũndũ angĩoha rĩ, ndangĩtonga. Kĩndũ kĩoneku rĩ, gĩtirĩ mũhũthia. Bwana asifiwe sana. Ĩkorwo ũrĩa tũmathagia ũtonga wa thĩ nĩguo tũmathagia ũtonga wa matu-inĩ twĩtĩkĩtie Jesu Kristo. Nĩ ũĩ thĩna na gũtingĩkĩrĩ thĩna, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai tũngĩkorwo twathĩkĩire kĩrĩa kiugaga twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha. Twambe tũmathie ũthingu wa Ngai, twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Haleluya. No ithuĩ twambaga kũmathia maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, twambaga kũmathia maũndũ marĩa matarĩ kĩene, na njuko nyingĩ, rũmena rũingĩ, rũthũũro rũingĩ. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwega. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 13. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte metha-inĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Bwana asifiwe sana. Johana akĩigua mũgambo ũkĩmwĩra andĩka. Wamwĩra andĩke kĩ? Ũhoro wa gĩkuũ. Tĩ gũkena nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte metha-inĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marĩrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Reke twarie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Stefano. Stefano rĩ, maũndũ marĩa aneka rĩ nĩ marũmanagĩrĩra nake, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, no ciagekĩrwo tiki. Reke twarie ũhoro wa Jeremia, arĩa marĩkoragwo makuĩte metha-inĩ wa Mwathani, arĩa tũthomaga ũhoro wao thĩinĩ wa maandĩko. Ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 11 nĩ ũkũigua athuri acio tene nĩ magĩire ngumo njega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩguo akĩrwo aketha bina na agĩaka. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Bwana asifiwe sana. Toya mũndũ ta Isaia, ĩĩ nĩguo kaba Isaia ũcio wakuire, tondũ wega wake ũrĩa aneka nĩ ũrĩrũmanagĩrĩra nake. We ũngĩkua rĩ, wega wa Ngai no ũrũmanĩrĩre nawe, ũtugi wa Ngai no ũrũmanĩrĩre nawe. Ningĩkua ta ũmũthĩ ũyũ rĩ, hinge ritho njage gũkĩra rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtũragia na nĩ Ngai ũtũmaga gũtũrwo, arĩ na Ithe witũ. Maũndũ marĩa makwa njĩkĩte nĩ marĩrũmanagĩrĩra naniĩ, marĩa njĩkĩte magũkenia Ngai. Ingĩkua ndĩ thĩinĩ wa Mwathani thutha ũyũ rĩ, nĩ kũhurũka ngũhurũka mawĩra makwa maritũ. Maũndũ maya mega rĩ nĩ marĩrũmanagĩrĩra naniĩ, uge wa Ngai nĩ ũrĩrũmanagĩrĩra naniĩ.
Ũngĩhuruka to mũthĩ tondũ gũtũra nĩ wega ngũririkanie no ũrakua rĩ. Ona kana nĩ mĩaka ũgũkinyia 100 rĩ, menya matukũ no marathira. Githĩ ũmũthĩ gũtietuka. Wakora atigĩtie matukũ 30, ũmenye rĩu atigia 29. Akora atigĩtie mĩaka thikũ 29 ũhingie mĩaka 92. Ũmenye rĩu atigia thikũ 29 ũhingie mĩaka 92 wĩthiĩre. Ũguo matukũ no mareka atĩa no marathiĩ. Tatiga gũikara wĩrigĩtwo. Tatiga gũikara ũtemenyete na ũtetaũkĩtwo. Nũĩ korwo gĩkuagwo na mũbango wa raini. Nĩ tũngĩramenya next no. Rĩu mahĩtia ĩno ti raini ya thibitarĩ cia ribaro. Ĩrĩa mũbangagwo kandi no rĩ ũkinyire tene. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ niĩ next kũingĩra gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Na nĩ ũkoragwo ũkĩmenya na niĩ ndirĩ mũrwaru. Ndathiĩ kũhaka na heo marũa ma kũhenania gwitũ wĩra-inĩ nĩgetha heo rũtha. Na wĩra-inĩ na harĩ mũndũ ũngĩ mũimbu igego na ndũrareka hĩtũke. First come, first serve. Amen. Na nĩma nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ mwĩnake raini-inĩ athecetwo kahiũ gaka anyitĩte cati ũguo arathecirwo akĩiya marigũ. Ndarenda ũmenye nĩkĩ. Na rĩte raini wetere ndagĩtarĩ na ndangĩrũga raini. Tondũ gĩkuũ nĩ kĩhithe ariũ na arĩ ithe witũ. Ikara wĩharĩirie. Tiga gũikara wĩrigĩtwo. Paulo aririe andũ a Galatia. Inyuĩ Galatia ya ritu kaĩ mũrogetwo no. Githĩ mũtiarĩ ho andũ a kanitha wa Galatia mũkĩona mwathani akĩamba mũtĩ igũrũ. Githĩ mũtirĩ aira a Paulo kũhĩndĩ etagwo Saulo. Githĩ mũtirĩ aira Stefano akĩhũrwo na mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtingĩrũga raini ĩno atĩ nĩgetha tũtikarie ũhoro wa gĩkuũ. Atĩ nĩgetha tuge maũndũ macio matikana tũkore ore. Hallelujah. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 14:13 ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nake Roho ekuga nĩguo makĩhuruke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Amu maũndũ mao nĩ marĩũrũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkuma thutha? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩnyuma thutha? Ngai ndeithio na angĩkorwo hatirarĩ na ũndũ ũngĩnyuma thutha. Ngĩe na ũndũ ũngĩnyuma thutha wa wega na ũtugi waku. Njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩ maũndũ maku marĩkũ mangĩkũrũmĩrĩra? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ ũngĩona mahĩtũkĩra nja kwanyu na nĩ kũhĩtũka marahĩtũka ũhithe kĩrai kĩrĩa kĩ hau. Ũhithe ithanwa no hithe we mwanake ũrĩa mũrefu nĩ kũhĩtũka arahĩtũka igai irai eheria irai ahĩtũke. Ndamuonera kũrĩa tondũ nĩ ũĩkaine ndũrĩ kĩndũ kĩene ũtigaga. Macio maũndũ nĩmo marĩkumaga thutha. Bwana asifiwe sana. We nyina wang'ania teheri iciko ciaku metha-inĩ mũtumia ũrĩa nĩ gũka aroka tondũ we nayo hĩtũkaga na iciko ciene. Na nĩ kũrĩ niĩ andũ mathekagia nĩ kũrĩ maiyaga tũkaurũ tũtheri nĩ harĩ tũkombe twĩtagwo twa kaurũ twĩtagwo twa kaurũ kana cowls. Nĩ Gĩkũyũ na ithuĩ twĩihũragia kwĩihũria andũ a Ngai. Ũkona iya tũcoca tũu tũcoca aiya tũcoca tũtheria tiga tũkombe.
ukariwe egothi kuigirira ki na wamwira gaka gacoca gaka ndirona tari gakwa gakwira tari gaku gathondeketwo wiki nduka-ini riu wenda guthondeka muhindi athondekirio ciaku cithondekagwo cirio ciaku ni kuri maundu megukurumirira ni mariku we niwe uwi maundu maria uhandite niwe uwi maundu maria mangikuma thutha Ngai witu ni atuiguirire tha ni tha cigana ni tha 4 tari kuri andu me marigo iguru magikahura marigo mene na ni marathikiriria kahurai biu marigo mene mugicuburaga ituge hau ni kuri andu marenja nduma tha ici ciene kianda kuria ngurumo me hau kianda ona ni ukuonaga toci kamurika muici ugeciria ni mundu ureteithia na ni nduma ciene arenja macio nimo maundu maria megukuma thutha ni kuri mundu riu wi haria ngari pakitwo ni betiri aretha kuhingura arute ni meitu Bwana asifiwe sana amu maundu mao ni marirumanagirira nao maria maneka ni undu uriku mwega waneka Bwana asifiwe sana irumi nyingi mundu ndaigua kiugo kia mbere igua kia gatagati na kia mwisho na witanite ciugo ta 20 Ngai tu ni mwihokeku ni kuri ungi riu ni hindi arikia gutua murango wa ikumbi agira mbembe macio nimo maundu maria megukurumirira ni kuri ungi ni hindi arikia guitira ng'ombe ciaku macuba ona cia tata wanyu tucuba na steel wire ng'ombe ciikagirirwo na bureni ugiukira ugakora ni ikuire ni kuri warikia kuroga nyau ya itura na ngui ni kuri mekio nuhu yocio ni aiga kamutura hau gekire ndawa ngui ukeri mundu macio no megukuma thutha maundu macio no megukuma thutha ni kuri ungi nake ataimite okome okianure nguo ciaku igia store kuria gustora gwa Karumanzira athie store na kuu ni kuri ungi ni hindi arakurogera ciana na ni twaciohora thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri ungi ni hindi arakurogera muthuri kuri ungi ni hindi arakurogera ni maundu maria mekumurumirira maciareka Bwana asifiwe sana ni kuri ungi ni arikia gucora ni atuma na uria gutunywo mugunda macio nimo maundu maria mekumurumirira tondu aria mekurumirirwo ni maundu mega ni aria mahandite maundu mega ona we wikite maundu me magigi na maundu meruo no mo megukuma thutha amen yocio nginake ugukamagira ekira iria mai enderie sister yaku ni sister yaku tumanite iria rikirwo mai enderio nuthu na niwe uguraga kana your brother niria hagiko mai ligitwaro thakenda ligukorwo riitweku tondu ndu matiikaga maundu ma guteithia Ngai no aria mareka maundu ma guteithia Ngai nio mekumoima thutha nake roho akoiga niguo makihuruke matiganite na mawira mao maritu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha tau ni kuri woigire ai jehereria karitwa kau hau Theophilus Church kana ukira guthikana na guku gwitu kamundu kau ndi karuro
we nĩ thĩna waku, shida yako. Macio nĩmo maũndũ marĩa megũkuma thutha. Ũru wothe wĩkĩte nĩ ũgũkuma thutha, wega wothe wĩkĩte nĩ ũgũkuma thutha. No andũ arĩa mahandĩte mbegũ cia ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Roho aroiga ĩĩ nĩguo, makĩhurũke mawĩra mao maritũ, makĩhurũke mawĩra mao maritũ, tondũ maũndũ marĩa megũkũrũmĩrĩra nĩ marĩa wĩkaga. Amen. Cokia kamutu kau ũraiya wĩ ga gĩtonga gĩaku, cokia stage ĩyo yene ĩyo ũkugaga ũyũ ndaririkanaga, cokia ti yaku, nĩ gũkuma thutha na ĩgũcambithia na maciringi. Bwana asifiwe sana. Na wandĩkĩrwo ta mũici wa mũcinga, ka ndũmenyaga mũici wa ciringi ataragĩrwo ta mũici wa mũcinga na mũragani. Mũici nĩ mũici, mũici wa bengi, mũici wa ngũkũ, othe no watho wa Ngai moinĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, thĩinĩ wa Theophilus TV kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 14 gakoiga atĩrĩ, ningĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩ gwĩ itu rĩerũ, na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Rũhiũ rwa igetha. Haha nĩ ha ũũgĩ, ariũ a Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Kamũra-inĩ ka 15 gakoiga atĩrĩrĩ, na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ, akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene, akĩmwĩra, ikia rũhiũ rũu rwaku ũgethe, tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu, amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kuuma buru. Bwana asifiwe sana. Tũthome nginya 16. Nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ. Nake ũcio waikarĩire itu rĩu agĩikia rũhiũ thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Ugai amen. Nayo thĩ ĩgĩka atĩa? Ĩkĩgethwo. Bwana asifiwe sana. Itu rĩerũ rĩa kwerũhia maũndũ nĩ rĩonekete, na tondũ thĩ nĩ ĩrorete kũgethwo, ariũ na arĩ ithe witũ, ikara thĩinĩ wa hema. Atĩ ũcio waikarĩire itu rĩu akĩĩrwo aikie rũhiũ, agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Ũguo mũraika wa magetha nĩ eharĩirie. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa magetha, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ eharĩirie atĩ nĩ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Nĩ ihinda rĩa Ngai kũhũranĩra ũthingu wake na kũrũĩrĩra ũthingu wake na ũtheru wake, na kũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ ake kũna, na arĩa mareka maũndũ marĩa mekũmarũmĩrĩra maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kuuma buru. Ndakwĩra irio cia thĩ irĩkĩtie kuuma buru. Mbembe icio iromire o rĩmwe buru, gũtirĩ ona kamwe ũngĩona gacũa ga kũhĩhia. Ta iria citũ ciakinyangirwo nĩ arata aitũ a gũkũ, mbembe icio irakinyangirwo buru nĩ arata aitũ, ciatĩ nĩ andũ matatũĩ.
no nĩ mũtũngana nake ũkona mũndũ ainama ũkarora kũgũrũ ũkamenya kũrĩa nĩkuo gwakinyire mbembe. Atigana na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Nĩ ihinda ariũ na ithe witũ tũbatiĩ nĩ gũikara twĩharĩirie. Tau kĩmera gĩkĩ tũtinahanda. Nĩ ndĩragerete ho kũrora kana nĩ marangĩte ria. Ndakora ria rĩrũgamĩte na andũ haha maingĩre marĩme. Nao matirĩ na mbembe, niĩ ndĩna cia kũrĩanga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tondũ mũraika ũyũ ũroima hekarũ anagĩrĩra na mũgambo mũnene ũcio waikarĩire itu. Tikĩmwĩra ihinda nĩ ikinyu. Magetha ma kũrĩa thĩ nĩ momũ buru. Na ndũgetigĩre kũgetha. We. Ikara wĩiguĩte. Tondũ hĩndĩ ya kũgethwo, hĩndĩ ya kũgetha. Tondũ mĩmera nĩ mĩũmũ biũ buru. Nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Atĩ nayo thĩ ĩkĩgethwo. Ariũ na ithe witũ. Thĩ ĩno yagethwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ megũkuma thutha? Thĩ ĩno yagethwo rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkũbuata? Nĩ gũthondeka ũthondekete kanitha wa Ngai kana nĩ gũthũkia? Hekarũ ĩno ya Ngai nĩ kũmĩthũkia ũmĩthũkĩtie kana nĩ kũmĩthondeka? Nĩ maũndũ marĩkũ megũkũima thutha? Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo na ũmenye. Bwana asifiwe sana. Takia ngũthomera kamũra-inĩ ga 17. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo arĩ igũrũ. Ĩyo ĩrĩ igũrũ. Tondũ haha nĩ ũrenda ũnyite wega hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ. Onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Haha rĩ, ariũ na ithe witũ. Tathikĩrĩria ũigue. Tareke ngũcokerera raini ya 17. Tondũ ndaririkana ũndũ Ngai witũ andeithĩtie naguo mũno. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ. Hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ. Onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Ũcio oimako. Mũraika ũcio ũngĩ oimako. Thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ. Na hekarũ ĩno no wamĩonirio. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana. No nĩrio hekarũ igĩrĩ. Ya Jehova Jire, Ngai ithe na Ngai mũriũ. Tathikĩrĩria ũigue. Laini ya 18. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Hau nĩho ngwendaga wambe ũnyite. Tathikĩrĩria ũigue. Na ndaregana na ataki ciothe cia daimoni. Kũndũ gũkũ kwĩna tũmĩguĩ tũrũrũ. Tũkũbatara mahoya mũno. Nake akĩanĩrĩra ũcio wĩna rũhiũ rũũgĩ na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, ikia rũhiũ rũu rwaku rũũgĩ ũtue imanjĩka cia mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciaguo nĩ irĩkĩtie kwĩrua o kwĩrua. Mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ. Ũguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkuo kumaga mwaki. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩaraika Ngai marutagĩra magongona, makoya tũbakũri tũhana ta tũcuri, tũgekĩrwo ũbumba. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũkoima igũrũ, igongona rĩgatukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre. Mũraika ũcio wĩ kĩgongona-inĩ akagũthithia mwaki ũcio kĩgongona-inĩ, ũkahurunjũka na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Na nĩ ũndũ tũthomete, ngwĩciria nĩ ũkũririkana, tondũ mũthĩ nĩ mwangenia.
nĩ Loti nĩ Nuhu, nĩ Loti nĩ Nuhu. Ngai amũrathime tondũ mũragweta andũ arĩa me Bibilia-inĩ othe. Gũtirĩ mũndũ wa gweta mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Biblia, gũtirĩ mũndũ wa gweta Gĩthiri. Ona na rĩtwa ta rĩu rĩtwa Gĩthiri ndũngĩkĩona Bibilia-inĩ. Ngai nĩatũteithie. Mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki. Na mũraika ũyũ ũririkane nowe wakirie mwaki kĩgongona-inĩ. Nĩ ũkũndirikania harĩa twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Marũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo makĩruta igongona rĩa mwaki. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ thabibũ, mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciaguo nĩ irĩkĩtie kwĩrua. Kwĩrua nĩ kuga kũgimara. Andũ acio nĩ marĩkĩtie kũgimara, nĩ mamenyete Ngai wao nĩ ũrĩkũ, nĩ magĩrwo moke mahurũke. A mwaki-inĩ maikio mwaki-inĩ, na muoyo-inĩ maikare muoyo-inĩ. Ngai witũ ũrondeithia na ũndirikane. Na rĩkorwo nĩ ngwĩrua nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, na rĩkorwo nĩ ngwĩrua nĩ tondũ wa ũthingu waku. Ngai arogũteithia na ndeithie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Laini ya 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake mũraika ũcio agĩikia rũhiũ rwake thĩ, agĩtua mũthabibũ wa thĩ thabibũ ciaguo, agĩcikia thĩinĩ wa ihihĩro rĩrĩa inene rĩa marakara ma Ngai. Amen. Haya, take tũrĩkĩrĩrie. Na ihihĩro rĩu rĩkĩhihĩrwo mwena-inĩ wa nja wa itũũra. Amen. Narĩo ihihĩro rĩkiuma thakame ĩgĩkinya kũndũ kũigana ta mairo 200, ĩkinyĩte mbarathi mĩkwa ya kanua kũrika. Thakame ĩyo nĩ ũrĩa yathereraga na nĩ ũrĩa andũ aya marĩ aingĩ arĩa maikirio icua-inĩ rĩa mwaki. Haleluya. Atĩ ihihĩro rĩu rĩkiuma thakame ĩgĩkinya kũndũ kũigana ta mairo 200. Mairo 200 nĩ kũndũ kũraihu mũno. Na thakame ĩno ĩkinyĩte mbarathi haha kanua-inĩ. Nona haha mbarathi yohagĩrwo kanua. Gũkũ kũngĩ guothe mbarathi ĩyo ĩthikĩtwo nĩ thakame. Mbarathi ĩyo ĩthikĩtwo nĩ thakame. Tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ rĩakinya. Ariũ na ithe witũ, ũkĩrai na mwarahũke mwĩrirĩre Ngai ũyũ, tondũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Amen. Ngai ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Nĩndona nĩ mwacokia wega. Revelation 8:3. Ngai amũrathime. Ngai witũ aromũririkana ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria, na mũrogĩa na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Tũtikwamba kuma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 atĩ tondũ nĩ twathoma haha mũico. Asa, tũtikwamba kuma haha tondũ haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Haha hena gĩcunjĩ kĩna ũhoro ariũ na ithe witũ. No nginya tũingĩre reference-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũnyite ũhoro wega. Ndũkanoige ndwerirwo, ndũkanoige ndwaiguire. Na ndĩmũthaithaga ariũ na ithe witũ, mũtikandutithagie wĩra wa tũhũ. Magũikara haha na ta rĩu matiranyua matũ maĩ tũhehu. Mũcoke mũnjĩre nĩ mũriganĩirwo nĩ ũrĩa tũkugaga. Mwanjie kuga Loti nĩwe atĩ Iburahĩmu inyuĩ. Mũcoke mwambĩrĩrie kuga atĩ Nuhu nĩwe Isaka. Mũkũraga mwarimũ ngoro. Bwana asifiwe sana. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. No mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Tũtikwamba kuga ũhoro ũcio nĩ twanina, na tũtikuga nĩ twarĩkia kũguũrĩrio 14. Tũtirĩkĩtie, twamba gũthoma ũguo. No nĩ waigua na harĩ ũndũ wanyita.
Bwana asifiwe sana. Na nĩngoka na ciũria. Ngai andeithie ndĩciũrie no ngaciũria. Tũngĩkinyia hau, rĩtwa rĩa Ngai witũ no rĩkũgocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marerutanĩria mũthenya na ũtukũ kũrũgama na wĩra ũyũ. Mũthenya nĩtwageria internet ndĩnago, ona gũtuĩka tũtinakinyia kĩrĩa tũkwendaga kĩa internet, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndũkamake, rũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na Ngai agũtũma ũkinye tene. Ngai akwarĩria ũrũgame na wĩra ũyũ, ndũkaigue thĩna, rũgama naguo. Ndũkaigue thĩna, rũgama na wĩra ũyũ ũrĩa Ngai agũgũteithia na ũrĩa Ngai agũkwarĩria. Na ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ, tũhonokie ithuĩ. Nĩtũĩ mĩthabibũ ĩno ĩrorete o kwĩrua, na ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. No kĩrĩndĩ gĩtirataũkwo, na andũ matirataũkwo, na thamaki matirataũkwo. Marona nĩ fashion, makona nĩ ũũgĩ wa internet, makona nĩ IT, makona nĩ maũndũ matiganĩte. No nĩ ũmenyi ũrĩa Danieli oigire nĩ ũkongerereka mahinda ma ithirĩro. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa gũthagathaga nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, na nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamire ithenya-inĩ o harĩa mũndũ ahotithirio nĩ Ngai, na kũrĩa gũtigarĩrĩire wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, tondũ manarũgama na wĩra ũyũ kũndũ kũritũ na kũndũ kũingĩ. Ona rĩu no ũkũmehokera, no ũkũmahe, no ũkũmarathima, na wĩra ũyũ no ũkũrũgama na nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku, njaria kĩrathimo harĩ mũndũ wothe ũrutaga ciringi yake, na harĩ mũndũ wothe ũgũtũma arute ciringi yake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Nĩ kũrĩ maiguire mũkayo, nĩ kũrĩ maiguire mwario, nĩ kũrĩ maiguire ĩ ndũmĩrĩri, na maigua nĩo mararĩrio. Ona rĩu arĩria andũ aku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũririkana. Nĩndaririkanio ũhoro wa altar call. Nĩ God Child, Ngai akũrathime. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ti itherũ ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno makĩria. Uga thutha wakwa: Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu, na ndĩ mwana mũnyinyi. Ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra we Ngai wa igũrũ mũno. Nĩ ngumbũra thĩ ĩno yothe, ona nĩ ngumbũrĩra arata akwa, no ngumbũrĩra andũ a nyũmba yakwa, ndĩmere Jesu nĩ ahonoketie. Ngai ndeithia na ũhotithie na ũmenyerere na ũndũrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya mahonoka na metĩkĩra kuga Jesu nĩ Mwathani, metĩkĩra kumbũra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha marĩithie, matungate na mamenyerere, na nĩgetha mamumbũre gũkũ thĩ nake akamoimbũra igũrũ. Roho Mũtheru wa Ngai amarute maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno na me thiri thĩiniĩ mũno ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Ona nĩ wega God Child nĩ tondũ wa kũndirikania, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũcokaga gũtigwo tũkĩhoya na andũ acio ngarigwo tũregire gwĩta altar call nĩkĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega kũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, gũteithanagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na gwĩkanagĩrĩra mũno makĩria tũgekĩrĩra arĩa
marĩ a ũthamaki witũ. Niĩ kũhurũka tukonana nawe o mũthenya wa Tuesday rũcinĩ Ngai witũ etĩkĩria na ahotithia, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia na tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ agũtwĩhokera, mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu no theru no tũrathiĩ na mbere na wĩra ũcio, no tũrathiĩ na mbere na metha ya kĩroho. Sunday naguo nĩguo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo worship experience, na no tũrathiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Naguo mũthenya wa kinya ũrĩa Ngai egũkwĩhokera gũka bũrũri wa Kenya, nawe ũke na program yaku. Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa tũnyitanagĩra nao, Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ tũragwĩtĩra kesha ya kũrũia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya. Kũmũgoca na nyĩmbo, kumuhoya. Iguĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba, no tũhithe mũno. Na oroho tukorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, no rĩo kũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi, na harĩa ũhingũrĩirwo karutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria na akĩigua mũgambo ũkũmwarĩria nĩgetha athiĩ agake rũthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩ tũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩ tũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigua ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo no ũmwe tu, atĩ nĩ tũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ,
Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe karavisheni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.